uretwa Rufus Wanyaga ne wake amafara hau factory-ini. Rufus Wanyaga arauga, just ask my mheshimiwa about the influx of rural urban migration, insecurity, youth unemployment and the rising cases of irresponsible alcohol consumption in Ikonyo. So as to enhance education diversity in Ikonyo. Rural urban migration egeni odo andũ aitũ nĩ monire ta gũtarĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma mũciĩ gĩcagi, nĩkĩonaga makiuma gĩcagi magĩthiĩ taũni ici nene ta Nairobi, na nĩkĩo rĩngĩ tũrenda gũcokia riri wa mũrĩmi nĩgetha ona mwanake ona angĩkorwo haraihu ndigũkĩmera maikare mũciĩ tondũ no wega gwetha green pastures, no arĩ na kaũndũ ona angĩũka mũciĩ neke, na arĩa me mũciĩ makona kĩndũ gĩa gwĩka mũno gwitũ Kamau nĩ ũrĩmi ta wa kahũa kau tũrauga. Nĩ tũrecirĩria thirikari etĩkĩra kweheria broker kahũa garĩtũraga igũrũ wa 150. Na ningĩ ũndũ ũngĩ ũcio nĩ agweta ũhoro wa alcohol consumption nĩma rũrĩrĩ rwitũ tũngĩakorwo menyerera rũtingĩthiĩ wega. Niĩ Kamau ndirĩ ndakunda, ndirĩ ndanyua kĩndũ kana ona gathigara, na nĩ mũndũ wandarire no anake aingĩ gwitũ matuĩkĩte DDO, Deregulating Officers, o mũthenya tondũ gacohi-inĩ kararugwo na kangĩ gakararugwo gatarĩ kega mũno nĩkĩo tũretĩte andũ amba othe tũkamaikaria thĩ, tũkamarehera andũ a KRA, tũkamarehera andũ a KEBS, tũkamarehera Liquor Licensing Board, magathomithio wega nĩgetha ona mũndũ no askani njohi ĩyo na amenye kana nenderio njohi njũru nĩgetha enderie andũ, na tũkamahihinyĩrĩria mũno tukamera magerie kwendia mathaa mahwa-inĩ marĩa metĩkĩrĩtio. We ndũrĩ wanyua njohi? Ndindanyua, na nĩ mũndũ wandarire, ona ya mwana ndinyuaga, ona nĩkĩo Sunday hĩndĩ ya ngogo yonire ndehitha hanini kĩa hwaĩ-inĩ. Atĩrĩrĩ ngũria, we ngũkũria atĩa rĩrĩa ũrenda gũkena-rĩ, rĩrĩa rĩngĩ wĩ mũnogu-rĩ, rĩrĩa ũracemani na andũ-rĩ, ũhũthĩraga kĩ andũ kana wĩkaga atĩa? Tarĩmwe macang'i-inĩ maugaga nengereria mwanake ũrĩa soda ciake, nĩ moinyuaga soda mũno nĩnyuaga nginya 8 gũgĩgakĩa mũno mwanake, no nĩ mũndũ wandarire akĩnjĩra Kamĩ, na nĩma nĩ ndateithirio nĩ mũndũ ũrĩa ndarire mũtiri wakwa etagwo Kamĩri wa Kabaria, anjĩrire Kamĩri wanyua njohi wĩ mwanake nwete, na nĩma gwitũ nĩ twahĩtũkaga mũno Kamau, na nĩ ndagĩire B form 4 ya 2000, no ndionire mbeca cia gũthiĩ na mbere, ona ndingĩcirire wa university ndamenya mũciĩ ti kwega, na ciana citũ nĩ ciahĩtũkaga mũno. Tũrĩa ũnjokete nĩ mwarimũ kanjũria etagwo Jane Mrs Murekio, rĩu nĩ nderirwo nĩ mũndũ Kamĩri wanyua njohi nwa maica maku. Take make ndahotire gũsave wega mũno mĩaka 13, ndacokire cukuru after mĩaka 13 kuma ya 2000 ndathambirie St Mary mĩaka 8 o njeteire gũthiĩ na mbi yakwa. Koguo nĩ njĩraga anake aitũ memenyerere, wanyua njohi maica maku nĩwora, wanyua njohi nĩwora, kaba ũikare ũguo ũtekũnyua. Ona thikũ ici ona arĩa tongu manyua njohi ĩna mũbango, ti ĩno ya kũrokera mũthenya, ona nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo banda ya kazi. Na Kamau tũhoere rũrĩrĩ rwitũ tondũ nĩ rũrora nginya bangi rendio rĩarĩte, na tũngĩakũrora rũciũ rwitũ tũtikarwona. Nĩguo njĩra kaũndũ kahutia ngoro yakwa na thengio. Haya, rĩu nĩ andũ marauga ona MC wakwa oke nĩ egũka o kahora mdogo o wiki nĩ tũrĩraga MC ũmwe. Njeri Bemba nĩ akuwe, nĩ ndamwe mũno akenete mũno nĩ gũkuina kokainoro, nĩ wa wabici ya senator witũ etagwo Matangi, mena mũndũ wetagwo Rũkemi, nĩ andũ ega mũno gwitũ Nyĩrĩ. Koguo twenda senator mũkera Njeri Bemba, by the way nĩ mũmwakĩte nĩ andũ arĩa products cia Inoro. Njeri Bemba arĩ nĩ kĩrĩa wa Inoro, nĩ cambĩki wa Inoro, rĩu wakĩmenyekana nĩ twarĩa kũrĩa korwo rĩ blood tanie andũ nĩ megũgwĩtĩkĩria. Thengio Kamĩri wa St Mary's. Barabara ya mbarĩ ya Mũnyĩrĩ nĩ wamĩona? Nĩ kũndũ gwĩtagwo Gathũgũ na nĩ thime gwĩciana ũrĩa rĩu tũgĩetereire mbeca hau hetagwo nĩ hakuhĩ na haciamani wa mũgao wĩtagwo Kĩbara, na nĩ maya nĩko cũcũ aumĩte, koguo nĩ barabara ndingiuga no ya mũciĩ. Okay. Kuri icagi nĩ mwaine inyuothe? Tũhaine ithuothe biũ. Na tondũ mũikari wa Konyo ndiumaga, niĩ tarĩ hĩndĩ ona rĩrĩa ndarĩ St Mary ndatũraga mũciĩ, family yakwa ikarĩte mũciĩ mĩaka ĩyo hikanĩtie,
koguo nĩ hotete kũmenya matũra mothe ma Konyo. Ona andũ nĩ maugaga tũngĩthura mũndũ ũngĩ tiga Kamĩrĩ tũhĩtie tondũ gũtirĩ itũra atoĩ. Na andũ nĩ moĩ ũguo. Andũ maikaranagia atĩa kũrĩa icagi-inĩ? Kũrĩa icagi-inĩ nĩ kwega mũno tondũ ndũngĩaga cumbĩ nĩ iba nĩ agũkũhe. Ndaga cumbĩ nĩ ngũmenya ngũthiĩ gwa Cibũ Mũriũki, nĩ Cibũ witũ, nĩ Cibũ ũrĩa waiguaga akĩrwo nĩ abutwo wĩra athiĩ gũthambia. Gwitũ nĩ tuonete ũru Kamau, Cibũ wakwa nĩ abutĩtwo, etagwo Mũriũki, yathiaga gũthambia kwa Regional Commissioner o mũthenya na twathomaga nake. No nĩ Cibũ agwitũ nĩ mararuta wĩra wega mũno, wa Thua, Cibũ wĩtagwo Wamira na Cibũ wĩtagwo Mũraya wa Konyo, nĩ Cibũ mararuta wĩra na nĩ thengio nĩ Inooro tondũ nĩ rĩthikagĩrio nĩ andũ aingĩ. Haya, ndĩrerwo ngũrie nĩ atĩa ũreka tondũ we wĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ community health volunteers arĩa makoragwo Nyeri County, tondũ marĩ kuo andũ aingĩ mũno matirĩhagwo nĩ mũndũ na nĩ merutagĩra mũno. Nĩ ona my sister no CHPs nĩ rĩtwa rĩacenjirio metagwo community health workers. Ndiũĩ nĩ rĩtwa rĩacenjirio gĩkwa frontiers nĩgetha rĩngĩ ndiũĩ kana nĩ ũndũ mahinyĩrĩrio, ũndũ ũcio ndwangenirie, na maheagwo ga stipend kanini mũno, kanyamũ kanini. Ngwĩciria twĩna mũndũ nĩ ndasekondire motion twabangire na mũndũ wĩtagwo Kĩrũga wa Thuku, MCA wa Shinga, wĩgiĩ community health workers. Tukiuga nĩ ndagĩtarĩ a mashinani level 1. Level 1 nĩ ĩno ya community, level 2 nĩ dispensary, level 3 nĩ health center, level 4 nĩ sub county hospital na level 5 nĩ thibitarĩ ici nene. Tũgĩtwara mũswada, tukiandika riboti, tukĩra bunge na tukĩhoya bunge ĩhũtũkie. Koguo maũndũ mao nĩ mekwagĩra, mbeca cioneka matũhoere biũ, maũndũ mao nĩ tũrarora na tukiuga maheo indo cia wĩra ta BP machine, ingĩ twĩtaga strips cia gũthima na cukari na glucometer, tũnyamũ twa gũthima andũ kũrĩa mashinani. Nĩ indo cia bata mũno. He kiugo ũgwetete maita maingĩ nginya rĩu nĩ gĩakinya handũ ndaigua kĩanyingĩra mũno, ngĩhoya tũkĩhoya. Why? Rĩu wĩ mũtongoria no mwaka wĩnyihie, tigwĩtia. Ũngĩthiĩ gwĩtia diplomacy nĩ njega mũno, ũngĩthiĩ gwĩtia na kĩa hinya ũgahota gũthiĩ ũru. Ta rĩu Mũtahi wa Kahiga tũikaraga na thĩ wega nake biũ, akona na mũndũ ũcio andũ a Konyo mandũmĩire kumbe nĩ mũndũ wĩna haki. No ũngĩthiĩ kũmwĩra nĩ niĩ MCA no ngũhagũre, thirikari ndĩngĩũka wega. Na nĩ sorry mũno, nĩ kaunti imwe irahĩtũkĩra maũndũ ta macio. Twega nĩkĩo kuona nĩ tũrarutithania wĩra mũno, nĩkĩo kaigua ngĩgweta Eric wa Mũmbi MP witũ maita maingĩ, tondũ no mwaka mũtongoria mũgerie kũrutithania wĩra na andũ aya angĩ wega. He kambuni ĩmwe ya Hydro Generation Company yokire Konyo na gĩtiga yera andũ nĩ kũmarĩha mĩgũnda yao. Ũyũ nĩ Jane ũroria. Nĩ ũrĩ waigua ũhoro ũcio? Aca ndigwĩte, no ngwĩciria no nginyerie mũno. Nĩ ngoragwo ndigwĩte, nĩ ngoragwo ndĩ wabici Monday. Haya, Dan Mũkũri akoragwo shabiki witũ mũno, arauga koguo ona ni no nginye ta hau Kamĩrĩ wa St Mary's akinyĩte ha mheshimiwa wa Konyo Ward. Yes, why not? Ndĩkĩonereria kĩega na nĩ thengio nĩ Rigathi wa Gachagua nĩ anyitagĩrĩra andũ ũrĩa augaga bottom up. Ta rĩu ũngiuga nĩ kĩama ithuĩ tuonaga gĩko Kamĩrĩ nĩwe MCA wa Konyo na wa Mũmbi nĩwe MCA MP wa Mathira, Honorable wa Mũmbi, na ningĩ no kĩama tuonaga angĩkorwo Rigathi ũrĩa tũroya MP witũ nĩwe deputy president, koguo nake Dan Mũkũri no akinye hau. Haya, hau nĩ ũgũkinya. No tigĩrĩre nĩ wamba oka haha gĩtĩ kĩu nĩ gĩa bata mũno. Gĩkarĩrwo nĩ andũ aingĩ nyonaga marĩ ũtongoria-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ngagĩkena ona niĩ. Ndĩrerwo atĩrĩrĩ Kamĩrĩ, 80% ya budget ya Konyo ĩthiĩ maĩ-inĩ. Nĩkĩo ndĩrauga ũngĩigua ũrĩa ndatara ndauga 4 million no ithiĩ harĩa karĩ ndũndũ ndaheo mirioni ĩngĩ nĩ Frederick Kinyua nĩwe CC wa maĩ kaunti ya Nyeri. Njoke tũmenye mugaga kana mĩena ya Kĩamabara no hagĩe borehole na mwena wa Kieni no hagĩe borehole. Tũcoke tũthiĩ mwena wa Gatina tuone nĩ atĩa tũngĩka. Millions iria ndingĩheo nĩ gavana witũ Mũtahi wa Kahiga rĩngĩ nĩ 10 na kĩndũ kũringana na ũrĩa ũcumio hiana. Nĩ ũraigua budget nene yakwa nĩ yama na MP witũ nĩ mũndũ ũngwĩtetha tondũ nĩ aranjĩra hamara mũno tũteithanie atekũrora kana nĩ MP na niĩ njĩkĩrĩre ũhoro wa maĩ
muno andå aitå nene tukamaka mai Karo Njango nä akågeithia na ndä må hoere kå hona kwa na ihenya he hä ndä aratoretio nä mwä rä. Pole sana Karo Njango nä å kå hona nä akågeithia Njagi ikaraga cingara njä ra mwathomaga nake Kenyatta High muno na kå u ndarä bado all student leader nginya mwena wa kanitha wa CA no ndatongoragia å guo horo wa ũtongoria wa kå ingä rire gatene tatwire angĩkohe no ndå ngĩenda kwĩra andũ ahitarĩ ndĩrakũria matarĩria andũ a Konyo kaira mũtambo wakwa wagĩrĩte ngũciria Konyo no ndĩ mũhoe mũtũnyite mbaru na mũtũhoere tondũ wĩra ũyũ ti mũhũthũ no maũndũ manyu nĩ ndĩmoe biũ ndĩ mũikari wa Konyo ta inyuĩ njũkagĩra gwakwa mũthenya kwa maũndũ marĩa mũrahĩtũkĩra no mo ndĩrahĩtũkĩra no hoe mũtũkirĩrĩrio hanini no maũndũ mothe megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ tũkũrora maũndũ mothe megiĩ ũhoro wa ECD citũ ona rĩu andũ a Kahũtĩ-inĩ no makwĩre nĩ tũrathondekire ECD ya Kahũtĩ-inĩ no hatigaire o hanini hatairwo nĩ ndĩrenda Kamau o ũrĩa Deputy President athondekire cukuru cia Mathĩra ikĩhenia wega o ũrĩa wa Mũmbiere Honorable areka agathondeka day schools citũ ikagĩra wega na niĩ Kamĩri ECD okorwo nĩ Kieni ndĩrĩ cioro njega Kieni primary ngathondeka ECD yao thondeke wega tũmaũndũ ta tũu na nĩ nyambĩrĩirie gũthondeka twendauga andũ a Kahũtĩ-inĩ na nĩ ngũtuĩka link ya andũ aitũ mĩena ĩyo ya gĩthomo tondũ ũngĩrora ta rita rĩrĩ tiga twana tũrĩa tũheagwo nĩ gavana witũ tũgathomithia kahĩĩ kamwe na kairĩtu niĩ nĩ ndĩrahotire kwaria na andũ na twana tũrathomithio free of charge tumwe tũrathomithagio nĩ bengi tumwe tũgathomithio nĩ andũ maikaraga nginya nja ya bũrũri na andũ kĩũmbe ta rĩu gaka Kahũtĩ-inĩ karathomithirio nĩ mũndũ wĩtagwo Gathĩmba nĩ mũrata wakwa nĩ thengio mũno kũrĩ Gakieni karathomithirio nĩ andũ a diaspora kũrĩ Kahara karathomithirio nĩ KCB ũguo kũrĩ Gakieni karathomithirio nĩ Equity tũmaũndũ ta tũu na ngetha andũ angĩ na kũrĩ Gathũngũ tũranyitanĩire na andũ metagwo Gosa kana karagĩte gũcoka cukuru getĩtwo Kanjũrĩ tũracokirie last week koguo nĩ ngwĩra andũ akwa nĩ ngũmarutĩra wĩra mũno mangĩthiĩ harĩa Karatina Youth Polytechnic no yakwa nĩ mekuona he maũndũ marekwo ningĩ Children's Home ĩriganĩtie hau nĩ mekuona nginya mbathi hau gavana aratũgũrĩire ya Konyo Children's Home nĩgetha kana kau gatikanage mũgate wa kĩroko mũndũ agoka agakombora mbathi nĩ andũ 29 nake ũrĩa manager wa kũu akona mũgate wa ciana icio itarĩ no ũhoti rũciũ koguo andũ a Konyo nĩ ndĩramera nĩ ngũmarutĩra wĩra mũno nginya arĩmi tũkũmabanga na ikundi nĩ twarĩtie na minister etagwo Wacihe wa agriculture tũnyitithanie okorwo nĩ avocados okorwo nĩ macadamia tũnyitithanie arĩmi na exporter tweherie broker gatagatĩ broker mũrenda cithiĩ kũ tondũ ciothe nĩ kũhũra rĩu mũrahũra nĩ irĩte mũno Kamau nĩ irĩte mũno arĩmi aitũ ndĩkĩrĩ mũrĩmi Kamau nginya wa iria niĩ na no ngene tũkĩgĩa na kĩganda kĩa iria kaunti ya Nyĩrĩ andũ gũkũ Nairobi makaigua rĩrĩ rĩandĩkĩtwo Nyeri kaunti mũndũ ũcio ndangĩthiĩ kũgĩra rĩngĩ angiuga rehe rĩrĩmĩtwo nĩ mami haya nĩ kũrĩkia tũrarĩkia Mheshimiwa Senator wa Laikipia John Kenyua nĩ akũgeithia rauga wĩ mũndũ admirable mũcirĩre waku nĩ wa mwanya mũno njambe harĩa makutano aranjĩra nĩ ũracira wega mũndũ gwĩtwo Boni wa Mũthithi aranjĩra ndĩmwethere Mheshimiwa MCA wa kwao Job Igariũra nĩ akũgeithia rũcinĩ nĩ wagatwe nĩ kũrĩkia tũrarĩkia twahe ndagĩka ithatũ cia kũrĩkia na ndagĩka icio ithatũ nĩ ndigũkũria kĩũria ngũkwĩra uge ũhoro na ngĩkũhe na ũndũ itanakũria no warie rĩ thengio mũno Kamau na ũnjĩtĩkĩrie ndigeithia andũ a Konyo na ndĩmere no ngũmarutĩra na nĩ tũkũrutithania wĩra na andũ ta rĩu gwitũ nĩ tũrĩ itugĩ Mwai wa Ihatu Getha wa Cuma Warũkami nĩ akũgeithia by the way Dikoni wa Ngai na Mwai ndingĩakũmageithia aya no he ũngĩ wĩtagwo Ngure wa Kiserian Ashidikoni Kirevu wa IPCA Mugaga chairman na Faricho chairman acio wa Jimmy wa harĩa kĩama bana ndĩrona meroreire mũno wa Shiro wa Kahiga no Dog Unity haha na Mwai mũrata wakwa Geithĩke mena mũtumia wake nĩ andũ manyitĩrĩire nginya ngĩthoma ya kuma Kĩbingoti no maikaraga Dog Unit Mũkabi wa Kayole Shiro Matha Hereni Hiũhu wa Gathigia arĩ aspirant Karatina Njũkĩ wa Ihiga na Hashoni Ndere
uria ngugite wa tumutumu na mundu etagwo Jose wa nyina wa Jose acio ndingia kumageithia no manjuria muno na he family kama gwitu iracakaya ta mutumia etagwo Nazarena wa Njeri ni wa haria kari Ndundu ni atutigite na ngitagwo Mary Njoku wa Mika haria Gathugu ni atutigite na family etagwo ya Kabaki no iracakaya ni ndiramahe pole ciakwa ona itaka rigane ni family ya Muigai haria Gakuyu kwe kundu gwitagwo Gatina tugicenjia ritwa gugitwo Gakuyu thank you muno Kameri wa St Mary's wacoka konyu ngeithaniria muno na maundu macio erira andu aya ari utigirire ati ona maga kuhika igana ko igana ri gicunje kinene gikinyanire umatindikire muno kwa johoro ucio wa mai ni ndona utari ho kiria mai ni mo kumo haria Githima njira ya Karaha ha my sister etagwo nyina Niko akomuriki wa Cimbagu koguo kianda nigurora uhoro wa mai muno nyire gutire demu ni kuri demu tainge ikoragwo na ha mutitu witagwo Alagati no ni turaragiriria uhoro wa demu icio na turai na report turatengemanĩtie bunge uria tungimenyerera maria maturigicie tweherie tĩri etagwo desilting na tũrehabilitate demu icio ni kuri thina konyu tari gwitu konyu ni thina wa mai ni momena mai ndio ni muguteithika tondu mwina deputy president mwina Mumbunge Eriki senator ni wa Matinga waja wa Matinga ona no kana Matinga ni mundu mwega ngociria Kieni ni twa njire ni twathureirwo nginya mukami mami witu ndo na muririkana umenire repu itu ni mundu mwega muno ngociria wa Matinga ni mundu mwega muno twina munyaka nona uri andu maheo maira manene kumanyire no ndokugo gutondu no turecokia tutigakeimo mangi no turecokia no ni thengio muno twambe tucokie ngatho ni kau kanini tuonete na ndionire andu acio othe ingene agogoyo ni uramonire utongoria wothe urari hau uguo wa agogoyo na thengio na ndagikena ni uguo muno turacokirie ngatho muno na no ageithio ni MC etagwo Pati no athegu ni marendorera asante thengio muno Kameri reke tukinyie hau nigetha DJ 44 aringithia rwimbo mena Njoroge wa Githĩnji amuthe Njoroge tumwitaga Njoro etwo ni Friday ni ndo amuna haria uguo etereire rwimbo ndacokia ngatho na Ngai arathime Inoro na unjite ringi ni nguka tuhe maundu tungi ndingenda twariririe ni ngugubanga riri niguona kana thutha meri 3 meri na tondu ni muri ingi muno mweri umwe ndicambiki na ndire ndoka guku muno no ndihariririe thengio muno ndacokia ngatho na andu akonyu Ngai wa murathime aria muradutire ndiika mutiwe ni atia ni ha muradutire na ningumurutira wira na kio na kwinyihia asante